Ceceni-inĩ ya borithi ya Mũkũrũ-inĩ nĩkuo kũrarĩrĩrio ũrĩro rĩa kamwana gaka ka mĩaka 13 karĩa karahũrirwo na kũgurario ũru thutha wa ko kũhoya ũraro kuona karauga gatirarĩ na thayũ mũciĩ kwao. Nake waciraira aroka arokire mũrĩu aroria cũcũ karũrwe gũkũ, cũcũ aramwĩra aramwĩra tahingũrĩra, ndĩrageria kwĩra cũcũ ndakahingũre tondũ nĩngũhũrwo. Cũcũ arauga njikare thĩ ndakũhutia heho. Wacira aragucania na nja rĩu aranyitĩrwo toci, rita rĩa mbere arangũtha gĩboko kĩa kĩongo kĩranyitwo, arangũtha gĩa kerĩ aratunywo. Nĩ atecetwo mũno nĩ aciari ake, makamũikia nja, makaga kũmũhe gĩa kũrĩa, makaga kũmũhe gwa gũkoma, rĩu akomaga mũingĩ-inĩ. Kahĩĩ gaka rĩu nĩkonete ũteithio na karĩ moko-inĩ mega mũciĩ-inĩ wa ciana wa Karatina kuria egũikara na thayũ na aheo ũgitĩri na aheo wendo, tondũ wathikĩrĩria mwana ũcio gũtirĩ ũndũ mũnene arenda o kuonio wendo ta ciana iria ingĩ. Karatwarirwo mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ, rĩrĩ borithi marathiĩ na mbere na gwethana na mũndũrũme ũrĩa ũrahũrire kamwana gaka. Rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI onaruo nĩ ruoereire ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mena mahĩtia nĩ makinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.